Kuringana na mwandiki wa kaunti ya Murang'a Newton Mwangi, thirikari ya kaunti no iranyitirira Muswasco na njira ya kumihe miberethi. Twaruta na bodi njeru ya Muswasco twina mariu way forward ni tukuruta wega ni tukumusupport na njira ciothe administrative nginya finance nginya uhoro wa miberethi. Murugamiriri munene wa Muswasco ni engineer John Macharia akiuga kuma moerere meta bodi njeru mweri-ini muthiru ni mehotorete kugacirithia ona makiria tabarira cia mai iria marakorire. Uhotikani wa gwika maundu maya mothe ni undu wa kunyitanira hamwe na MCA maria mothe me gicigo kiria giothe turatuika agutungata kuria Kigumo. Tungitua kurora gicigo kiria tutugite kuhe mai ni twatete kuheana mai muigana wa 80%. Woka guku Kandara ni tuheanite muigana wa kindu 70%. Kuria tuhinyirikiie hanini ni mwena uria wa gicigo kiria kia Maragwa tondu ni hindi tukinyite 50%. No ni tukiri na project nyingi iria ci thiini wa mibango-ini itu. Uici na witangi wa mai ari imwe ya mihinga iria iracokia na thutha wihotori uyu. Ni uhoro wiyumiritie hindi ya guteithia aria matehotete kwanjia o aria mena mawathe, aria arwaru o hamwe na aria akuru miena ya Kandara na Kigumo na njira ya kumatambiria mai hatari marihi. Mai turagira roi kundu kwi hururuku muno ihururuka nene muno no ni twateithirio ni Muswasco na turerwo mai nja. Kambuni ya Murang'a South ni iranjikiire mai na ndaiguire ndakena muno. Kinyaga handu tukara tutarite ni ndu wa kwaga mai na tukara tutethambite ona mwiri wahota kunyina kiunya. Ni uteithio hari nie arithi anina ndina twana tunini twa muyitu. Ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.